ulisaidia ng'ombe yako. Nĩ gĩikaro kĩa maabitha a ũgitĩri na aikari a Ndera Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, kũrĩa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ciĩhĩrĩire na mũingĩ gũikara na kĩagago. Kiumia kĩhĩtũku, mũtumia ũmwe nĩ oragirwo mwena ũyũ na angĩ kũgurario ũru magĩthiĩ wĩra nĩ ekinaĩ arĩa macokire magĩthara. Ũndũ ũyũ ũgĩkĩra aikari hahũ nene amwe na mwena wa Maragwa taũni ndeto no ta ĩno. Na mwanake ũcio wakwa nĩ anyitĩtwo hĩndĩ ĩngĩ akĩohwo mĩeri 3 na nĩ under 18 ndarĩ na kĩbandĩ. Rĩu nĩ anyitirwo nĩ thigari cia mĩhang'o oimĩte gũkũ kũgũra bangi, na rĩu ndĩ na ruo rũingĩ mũno tondũ mwana ũcio wakwa aracabu mĩeri 6 na ĩngĩ 7 ya gũkorwo na bangi ingĩ ohete bangi igĩrĩ imĩte kũgũra, na ciana cia kũu gwitũ cigĩraga bangi gũkũ ciũmbũ. Security ĩkoragwo yani ĩtekagwo hivi rĩngĩ no ũkorwo wĩna kesi ũtware harĩa ũguo rĩngĩ hacibũ, no tondũ ũhoro wĩgiĩ rĩu security kaingĩ ũhũthagĩrwo ũhoro wĩgiĩ mbeca. Nĩ ũkoraga we wathiĩ gũthitanga rĩ, wathiĩ gũthitanga cira waku, nake mũndũ ũrĩa wathiĩ gũthitanga rĩ ũgakorwo ena mbeca, rĩu ũkoraga cira waku nĩ wahũrĩrwo igũrũ. Ũndũ ũngĩ ũrĩa ũrakarĩte aikari mwena ũyũ nĩ wendia wa njohi, ndawa cia kũrebia na makĩria bangi, ũndũ ũrĩa mũteithĩrĩria wa County Commissioner mwena ũyũ na OCS wa ceceni ya borithi ya Makũyũ maugĩte kwĩna mwĩkũĩrwo mũtumia ũkoretwo akĩendia bangi na ndawa cia kũrebia na mamũigĩra mĩtego agakunyĩrwo. Rĩu makĩũria mũingĩ kũmateithĩrĩria kũhĩtana na endia ya bangi na ndawa cia kũrebia. Huyu mama hakuna bangi kabisa alishikwa naye. Na hakuna siku mimi nawachilia bangi. Kabisa utapeleka mtu na kweli hakuna evidence. Hakuna evidence. Hiyo wezi utasema Rizla iko na makosa gani? Timu yangu, mimi na timu yangu ya security tumejitolelea kumaliza hii maneno. Na tutamaliza hii maneno wakati mtatusaidia. Na kutusaidia ni hii, tuwe ripoti. Tupatieni ripoti, tuambieni kuangania. Tumagire. Mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera nĩ okĩrĩire maabitha a borithi akiuga nĩo magondereire wĩra-inĩ wao na kũrekereria waganu twarithio na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Bangi ĩyo na ndawa cia kũrebia harĩa ndemu nĩ igũthira na nĩ tũkũnengereka Kakuzi 90 days to cut the trees, to clear the bush. Aikari aya merũmĩte kĩnina kuga angĩkorwo matigũtangĩkĩrwo na ũgitĩri ũgacĩrithio mwena ũyũ matikwĩrorera rĩngĩ na nĩmekuoya watho moko-inĩ mao. Maũndũ maya ma ũhũthĩri wa drugs no ambĩrĩirio na mbeũ njĩthĩ ĩyo yenyewe kũu nini. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Mbuthia.